Ngatho umuthi twi migunda-ini guku ni Ngurika itura-ini ria Olkalou kaunti ya Nyandarua na torio kuona haha ni mugunda umwe uria reketie kuihurirwo ni muiyuro wa mai na tukorwo tukiigua hihi woni wa muingi wa guku wegemainie na utheria wa mitaro hamwe na uria migunda igumirwo ni muiyuro. Njitagwo Ng'ang'a wa Kariuki na Njeri guku ni itura-ini ria Ngorika guku ni Kanjuiriri Ward na undu uria ithui turacakaya muno na tungiuga ni tukaite na tugakaya muno na tutigana kuiguika ni horo wigie drainage ya Ngorika Center ni koretwo na drainage kwa muno tondu na ndora mehokeirwo mitaro eyo kana maundu-ini mau ri matikoragwo makimaruta uria mabatie na ni ngiuga atiriri aiko town teno ndirahota gukorwo ikimanage wega ri guku ungiona development kana ungiona kurite na gugathondekwo kana ungikora riria guthondeketwo ni riria ringi gukuite mundu niguo kana riria kuroka mutongoria niguo wonaga andu acio matengerete magoka gutherithia niguo mahumbire thoni. Koguo ni ngiuga atiriri ihinda ta riria kwiriga gukuo guku ni kurathondekirwo muno na ni ngiuga atiriri aikorwo mundu akua ni kurathondekwo ri to tugikuire ithuothe nigetha tuthondekerwo andu acio matikinyanirie ikiro cia gukorwo andu aria macaguritwo hau makorwo magitheria ri matikinyanirie ikiro cia gukorwo magitheria mitaro iyo ni gwethwo andu angi. Tariu ngirora handu ta haha turugamite ri tu iguru wa mai maya kwaura ri maragera iguru cia wa nduka ciene mundu ati no akwendeirie na sturu hau ikiuga turorerwo muno na maika uguo nitugukena. Amaretwo njitagwo Rugiucira chairman wa board ya Ngorika Primary School na guku ni itura ria Ngorika na twina kieha muno twita cukuru kana fraternity ya cukuru ni kuona drainage iria ciothe ciathondekirwo mwena wa Ngorika Center ciothe gutire drainage ona ĩmwe ĩraruta twabocirwo ta cukuru gutheria nginya mutaro wa thirikari na tiwigirĩrĩti witũ ti ithuĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩruta wĩra ũcio. Gũkinyĩte handu ciana citũ ikĩingĩra gate ya cukuru ciraingĩra na kobokobo ona mwarimũ ndangĩhota kũingĩra kĩrathi gũthomithia. Ũngĩrora maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere tha cukuru nĩ ũndũ wa mbura ĩrĩa ĩratinda ĩkiura ciana nyingĩ ona cukuru itirahota koroka na muruki uria wi ku cukuru ni tha ici ona mungiuka cukuru muone ni muruki onawe mwenyewe utangihota gwikara naguo wi gwaku nyumba. Hamaritwo makwo njitagwo Douglas Ngure wato kuma itura riri ria Ngorika ward ya Kanjuiriri kaunti ya Nyandarua. Wa mbere twina kieha muno nikio urona tukite haha tondu drainage itu ni very poor kuringana na uria twathondekeirwo tondu andu aria twaheirwo matunyitirire uhoro wa drainage ni andu aria wigua metagwo Tubu Seed guys maturaga mariaga indo citu nicio matuithia ati nicio marithia nacio na mbere maundu maitu mothe magithuka. Undu ucio ungi ngwenda kuga ni uhoro wa andu ukorwo me careful tondu cuba nyingi ni ciatite guku mitaro na ki maundu maingi ni mahatite guku mitaro-ini itu igathuka ikagia giko na andu aria mabatie gukorwo mena wigiriri wa gukorwo magithingura mitaro iyo nio matuikite matire na wigiriri ucio kiguo ni macoketie guku gwitu na thutha muno. Kiguo ni turaheana gitio andu aria mabatie gukorwo magithondeka mitaro iyo ri eke makorwo mena wigiriri wao. Ucio niguo ukiri uge wa aikari guku Ngorika na kumania na hane tugukorwo tugicera matura mangi ma kaunti ya Nyandarua tukiigua hihi kaunti ya thirikari ya kaunti ya Nyandarua ihariirie na njira iriku gukorwo igithingura mitaro ya mai ma giko iria iri matura-ini matiganite. No wakahinda gaka ngucokerie Mwaro studio kuma guku Ngorika kaunti ya Nyandarua ritwa riakwa ni Simon Ngure.